Mira, acepte. Mira, acepte. Hado kiuga uka nake. Acha. Wei karo guore tia uka nake. Ere baroda kamunoro-ini to ni Obeti. Retagwo ihigai-ini. Kameme kayo kamo ije muthenya wa Monday. Osho Monday JKA Mesiga. Makaida kama rawa JKA iko Wima. Yore kiragi mamuno. Uga itoni aringie ko kuri turaurite. Rona ndo marete rwimbo handu ndoro-ini hakagia rukungu. Yes. Ye andu ni mathia rwimbo handu hauma hatenderuka na haiguri hakaniara. Oh yes. Yeni. Nitoka Kwigangara njitagwo board chair Gathai Dennis. Njitagwo Sejen Goni wa Thoita. How do you do? I am well. Happy birthday. Asante sana. 40 feels great, awesome and exciting. Oh yes. Happy birthday. Yeni. Ona korera ri ira no to muthi. Negua. Atiri ngurani. Yes. You are well met. I am very well and very happy. Ukinya miaka 40 is a milestone. You see, 40 even biblically is symbolic of strife, stresses here and there, but eventual triumph. So I really celebrate me at 40. And I got to twanite wega muno. And I got to see mwanya ginya kuri andu ario the in your thousand. Mana dumire jaga cia birthday. And mana dumanire ginya iheo. What there were few. Hai heo. Ndio no rajiria gaturedi ga kundehera gikoini giki gia 40. Nina makoini mau gathuku Ni mega. Unginengero makoini mau ta ngiri 3 ri ni wakiona no indo ni mega. But I am so happy and blessed of the Lord. Yani very well. Asante. Na mbondi ya JKA ni rake approve ile. Oh yes. Ngara mere ayo thiongekorwo thiete ni undu wa birthday. Kiama ni gikurugama urehe maratathi urembaswo. Asante. Ne kurehere maruthiti mau. No do ba embarrassment. Na tukunjana na filimo toni uragibanga maundu mau. Tukimenya na hego. Thank you. Oh yes. You're welcome. Asante zaidi. Yes. Amothe wauga wambiriria wira na thuti. Na nirari tuhanga miaka 40. Miaka 40 ne kwenda yoti huthahu. Muthoni andu ragua kona official mbaba. Ai. Gaine wendo. Kireke twigangare kuma riu nginya cihande thaa 10 umuthi ni Monday. Ragwire kigosho Monday. Oh yeah. Riu Major General Alex na Kenya ajia. Trend ya kujikiria shilingi 40. Kialina tavunga. Mondo nando manenge kendo inge kiama ke batie gukoro ke approve ri. Ni kama ngwatha hambu. Nyarango thire kiea. Ni ambati ya ndau kunya nyanyukie ri ndi mundu imugunda anje ile vote denge thiogwa nyarango thire kuota ni wakiona ucio ndau ya iguru indo icio ni ngwenda gutharia tizia kiama tondu bathi ndirari yaku kiumbe mundu ni akinyia yake vote. That is good. Keu teke heo kenini mauatha hamburi aturingire mugunda yeni akiri wega ogu akiri wima na akirathimwo ni Ngai na ndakanage gya kuheana ndi muthuri mwe oci yeni ine. Oh yes. Joyful. Yes. Na kende atio muno ni Jackie Ma.
Akima wacaina kana uriku wacaina marera na timu wao weta wa Jackie Mai akoe food yes yo ibudere ni agugete ni akomucambia ngenda-ini ciothe iria ingihoteka ci akiriu ma TV ni magatheti na nginya cikao-ini cia muingi kamara cindanira giti asa Jackie Mai ekete atiria akoe food aya food agicaicagini jere riu ni akigitaga food wake wa kugita wa roofing yes no riu roofing ile muno ekaga ri ici cia kingeti wako besi cia matuka yes wako mia turathire mabati makahurwo maitite mai na ki na muhuro riu jeifu ri ni nĩ kuona mũtaranjara mangu akanyumba mũkũiku nyumba iria cietagwo nyumba horeru yes na arakiuga kũgũra mabati marĩa metagwo box profile mau nĩmo mararia imatirĩra ithi ndũĩ namo nĩ magĩũkaga me mahake rangi na nĩ galvanized yes na nĩ makĩrĩ maica ndio leo le ifure agathirwa afundi aige awe akiria roofing ri arakirwa atiri mundu ndatwara mbesha nanja nugu kunja kimani ni mundu urathomithia na ni aruta wiro riko wiro uyu munne okia uthondekere roofu wega ona niwe wagitire na athari ya kugitira kamande hari hake apuru na maita marĩa maingĩ twĩna maũndũ gũkũ nĩ ũthondekaga njukua akĩrĩ bundi after a lot of convincing and mobilization ena kĩndũ gĩtagwo lobbying arakiuga nĩ sawa arakĩmonia plan yake ya roof rĩu thikũ ici nyũmba wathondekerwo plan nĩ ũheo kĩndũ gĩtagwo the 3D yes ĩrĩa wacoragĩrwo plan first floor second floor ũguo wacoka heo the 3D impression bundi yake nĩ amenya nyũmba ĩno ĩbatie kuma ta mbica ena image meciria-inĩ uria nyumba ĩrendwo ĩhane ndio ana yume arakineo 3D yakirore to riu nyumba bundi wa roofing yakiheo nyumba ya kwati ya kuongebo yes arakireheo gorara ino katari nyamo turaruta wega ogwe hana ino nĩ rĩaragĩrĩrio gũkũ itura efari ino fari raita mai hari ino fari nayo ri ikahayurukia ha nio turekira ngatas yes ngatas cio kari kuringana 3D ino ri mundu uria wachoria ha ni ngumukararia kidogo mai tutingioera ha mai tukumatwara na hari aliwele kidogo nigetha twakeitangiha hari akona ndio wiro arorio thiro gukuria kathi kusigana yumia kemwe ne keiganu indi paba shu ya kulenga turathi nambau arakianjia wira na areka roofing iyo kioneka ri sorry ekioneka ri nironeka ikindu kiega we ona itura nira miaragiriria until the other day and the onset of the rain Jeffrey bua utukoria bura yaringire ya mbere ri mabire kuigua ko nyumba theini yure theini ndio hezo nginya gypsum ugwati eyo niki kundira igwe gwikuno kuratata ore marokira ri maigua Taiga tare riko kirore ai kija riko ri maigua ndio niki ni mucere uraigira mai Mwereke eiteke marauga aboyi handu hau kirai maiga kirai hau ri sitting na guo kurajia yule riko na yule sitting maiga kirai ningi sitting ri haria mwena uri ongi wa sitting naho maya mangi
Maranĩria indo ciao ciothe. Marauga Jakima. Twigire. Tugiukira rũcio Jakima. Aratemera igoti-inĩ. Aithi kũingĩra ũrĩrĩ nĩ mũigũ. Rĩu matureci-inĩ matigwo kĩgamba. Bayure thĩini. Marokire kũhata maĩ maingĩ we. Kumbe gũkũ tũbarĩ-inĩ rĩ ndagomanirie wega. Nĩkuo maĩ mareka atĩa? Maraingĩrĩra. Yes. Rĩu kũndũ kũu kurĩte wega matiagĩte nduramu ta 10 disaster. Kaigua rĩu harĩa gathuburia harĩa gacinia harĩa gakombe ũraigua matata mambara kũu mahana instrument cia rwĩmbo maihũrĩra thuburia rĩ magokĩra gũita maihũrĩra rĩu maramba mũndũ angĩgĩthama nyũmba augĩte mũndũ ũcio ngũmũcambia nginya kanitha niĩ nĩ ngwĩkĩra kĩmenyithia kũmenywo ũcio nĩ bundi magwago tũraurĩrwo ta twenja mbeca icio ciothe tũhũthĩrĩte nyũmba njerũ Jakima ndaroneka kũu ndaigua he wĩra hetwo Gaicanjirũ ndĩrenda namba cia andũ acio arakĩra Gaicanjirũ ndĩmahe mũkana atĩ kau nĩ kariko ka mũndũ ũcio nĩ gwati nyũmba ĩni ũranĩrĩria maĩ maingĩ gũkĩra nja nyanya wĩra atinde agĩcenjia sleeping position itĩ mambĩte macokanĩrĩria gatagatĩ Jakima ndarĩ itherũ onje nĩ akũmenyana nĩo nĩ akũmenyana tegwo njoi bũrĩ wake ng'ondu thaa mũgwanja na bota wandu araigua makĩte rĩu nĩ hĩndĩ maramenya kana nĩmekĩirwo roofing wega yathandana wega na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo drainage nĩ gũkĩragia ũtukũ thaa 8 na bokona gĩkombe gĩa plastic gĩa gũkora bedroom gĩũkĩte tarĩ gatarũ ũkona thani igĩrĩ mbura ukamenya iko sida uma gũcaria gacembe gathecitha gĩciko mũtemere na nĩ kwĩ mbura ĩngĩmũteng'eria we mũno ona ũgĩikia theci woya hau we woya hakaihũra maĩ rĩngĩ mbura ĩngĩgũtwara mahenya Wagĩire nĩ kirio. Kirio. Mũthuri wĩtagwo wa Kirio. Joy. Rĩu nake nĩ Kirio. Nĩguo. Ndagĩithĩka mũno Kirio. Rauga geithia ceki. Asanta. No mwĩre happy birthday. Asanta mũno. Ũrĩa watũmire. Hallelujah. Niĩ ndĩmĩka. Mboro nĩ rũthaka wa Anastasia Karanja mwana wĩtagwo Kĩmuonei Jesu wa Kamembe Kayũ ka Mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Bodi Tia Gathaya Dennis njĩtagwo Sejen Goni wa Thoita Monday ya tarĩki 25 mweri wa April mwaka wa 2022. Oh yes. Kĩgosha Monday tũkĩgangara thengio nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria Kamembe Kayũ ka Mũingĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya watwandĩkĩra SMS nĩ iratũkinyĩra kũhĩtũkĩra 20014 oro hamwe na Kamembe FM
FM official mutambo-ini wa Facebook. Oh yes. Ngibero muthuriti mainanya. Njira guithie muno njira kwa ntura mutwete kuria Makuyu. Ni wanjira ni muguthie Makuyu. Ngethi kuracia. Lakini ngatho muno kuri ndo maramutwarite ku. Akina maina agacai na kungwe ngoigwa. Rothi akanyoni na gituamba na matara na kamwangi gamba na ngorongo na gakoi. Muthuri ucio ni akeni muno ndo cio ndagweta ri. Ni ajike damu. Wima. Ndwa kuma kuni gwetagwo matara. Matara. Yes. Ngetuamba kamwangi gamba na ngorongo na kuria gakoi. Watu ni wa JK sana. Asante. Wonderful. Olirikana tuli na best is back to school. Back to school officially. A holiday oyo ndiraringu. Ringu hii. Lakini wanasemaga shebile shoshi nyamukirisho na mwanzo. Lazima kiwe na mwicho. Ilari ya wiki ni mugwanja. It was around 7 weeks. Almost 7. Actually 7. Yeah, ni hakuwe mieri yeri. Yeah, almost 2 months. But we are not going to have another holiday like this. Uguo riu shukuru irahingura first term 2022. This is first term 2022. Kuma muthi. Ina that time gathira sometimes in December. Weko kigera dio. Oh yes. Uguo kwina KCPE ge December. Another KCSE. Na KCSE ge December. Oh yes. To congratulate you to the American KCSE. Oh yes. Maumirira makigeranio ge KCSE 2021 ni marekereirio muthenya wa Saturday ni Minister Professor George Magoha. Oh yes. Totierega makiuma weekend. Totierega no re unio ndu amaondo matigaine ri. Uri apururi ukihana. Ucirerio ndu wa ukiririkana muthuriti Mwai Kibaki. Yes. Ondo marai cenjia kidogo. Oh yes. So arutwari othe maraikarire kigeranio gia KCSE 2021 na ndirahoka ri gutire mundu tanyitete maumirira make. Congratulations. Oh yes. O mundu kiria arageire kiu nikio giako. Iyo ndio yako. Absolutely. Yani congratulations. Lewis Jogona my son. Lipita sana kijana yangu huyo. Lipita mzuri. Hayo lilima Max mzito. Sasa hivi mimi niko karibu kukua msasi ya university. Congratulations wewe. Asante sana. Yesu nashukuru. Oh yes. That is good. Akibono ndayo kwigimuno maito wa account Sabina Wajiri wa shaga. Na ngumwa kenginyira sasa ndi ari na igongona inene. Negwa. And yakiri one of the keynote speakers. TMC. Hey, utuika MC na hey utuika speaker. Yes. Ndo aithinde ikara hari ya bere. Gamuno ni ona handu maria iki. Riu no na atongoria. Ikaite urajoki wa mburu, agujiri. You know most of the people that Sabina has mentored, do ni akimentete aigeito muno. And adu aria they mentete ri. In whatever they do, they don't settle for number 2. Yes, by the grace of God. Oh, na mutumia avata. Ngeto ikaite hari high temp. Yes. Na sonda na mai. Ni turahota kuhehera mwesimiwa. Riu uguo niguo atongoria monaga. Ni kana ake uhoro wa ukagoni. Yake ngai hana ukoneka we mundu wa bata muno. Okay, hero ni munene mbere ya andu. But she's a noble lady with a very golden heart, a gem of the county. Of course, born in raised in Korea, the foot of the Aberdares, Kenyona. Sabina Wajiri Washaka. Yani niambia nikusalimie sana. Ndahithika muno mheshimiwa. Yani keynote speaker. Ndio. Na leo tukocokanĩria hicito. Wende pastor Ben Rakiri MC. Nĩngwenda. Ndaona ata ndĩ keynote. Rĩrĩa kũmenyera teo gĩtabania. Rĩu na nĩ ũrathire mwena ũrĩa ũngĩ wa microphone. Yes. It was my singular honor and duty. Oh yes. Yani. Ngai aheo goci. Nĩguo. Oh yes. Vai nyanya ina 35. Oh yes. Wonderful. Reure. Athuri akuria gwetagwo ri
Kimana Ruito Gito. Yes. Ne dona Kimana. Marokete igongona betito ne muthuri murata wa gatene bacokia kigacira muno na kigia mukawa muko iko. Yes. Na Kimana ti hakuhe thabari ya guthi Kimana ri niyo kumagaranga. Yes. Muthuri ucio na akira kindu witao housewarming tondu naka mukawa munene ri yacokiria kiriloketa koragwo riri haria Ithanga. Ithanga na gukumuranga. Yes, kuigagira tumachani metawatia maya mananathi kakuzi na kuu theini. Yes. Nyagite mucie mukoigo kuu araki athuri acio ri no mwaka mete oni aratake agatene na aramera guku mwakinya guku everything is catered for. Yes, gutire ngara mengi ndio inyo murabatara guka. Yes, muke na munde herenda cianyu ciihutu muke mutarite ya kuria na gya kunywa na nginya gwa kurara mucoka mutwarwo utiri mwari kiaria mundu ekunogera ri ofeyo ni thaka mugutwarwo mukawa mundu egwite handu hatari ngarama guthii ndio na muikare mumenyete ati nie ngumugira nginya Kimana ngumutumanira ki ngari motokaya ari tumanirwo box cia tua enya muhore. Yes, ne ko mara miwe guthii Kimana ni arakigirwo na maro na ni maroneka mena kaugege keho mahingurite nyamu na iguru ngari akereithio tutumeirwo ire tituikareta chomba hingura tuthito kirora ndu tuona uthungu na hingurite chomba makiro ina nyamu fungura twakinya mbulo ti ukahingura haruta mukwanjo amatua mai Mesele tukiyetuka gidulaire hingura wega uneko unenda alibia sana tenenge iyo makejia no thika hora hau watu wa rwari ninge ni muni ya kuri wakuru ni ndwaruho makinyadu ne makahingura Maasi ndo ne maramata bura muno kubado marasi ya ne campaign ni wana no marandirikana mana ninjua njo khorea letwa inene. Yes, ngeidhaneria we salimia ki kawe sana ndio mekuwa jomena na buchuri mai kinya Ithanga igongona rirathi wega wema tondu kurare kinya na aini akurihwo na itura. Yes, we na kurihwo na itura. Yes, marari ngithia mwito mitege gikeno ini wa muci uyu maraza kamara nyitha ni mai mena tugotu tutathia nduvi twakurwo na mai ru tunuka haha leka unuka gakagoti gathuti ungihura na mai ri undu ro tumororo rwa hahathi ni cuhaga na guoko-ini acoka gakagia na tuthundo haha githuri Mara tia kare mara we twena rimbo twena go presenter dunia zuria ya tandatu ala tamaduni mona mara kiro kare boro mara makanyita no cia ndamakiwe ne keke undaiwa ne ke ndaiwai lenga eciomburane amadi mai tia kagoro kamwe mwena na kage mwena ogo nore matongorotie ena kavuja ka jeshi to
makĩirwo kila kitu imeangaliwa he handũ marathire maracũngĩrĩria hathara tondũ kwendũ marahũra andũ mbica kũu na magacicuria handũ harĩku handũ harĩa ũguo ya paparazzi paparazzi ya moka magongona-inĩ njũri nĩ ũkũmena hũrwo mbica kũnua inyamũ citairu ciothe gũkũ igongona rĩrĩ ũkũrĩa tũririkanaga ndio tũhũrwo mbica marahũrwo mbica itanyihĩire magana maya meri nĩ mahũrwo nyingĩ marahũra ona mũndũ wothe marona ta maramenya kamwari waniĩ tũhũrwo mbica mũthenya ũyũ ti mũnene mbica icio rĩ maragayanio mũndũ ciake marauga yendo kwana twagia orombamu twaihũria orombamu mbica mũrarĩhia atĩa tondũ mwahũrwo nyingĩ rĩ tũkũmũrĩhia 30 nĩ sawa rĩu ũgũthiĩ mũthuri ũyũ mwene gũkũ rĩ etagwo Wachila enda mwambie wasee yake rafiki toka Kimana wamepigwa picha ya pesa ngapi shilingi 3 maita 200 niki ngiri 3 si ndio kunyo ya tuharia yes ende mahũrwo mbica nyingĩ na mũndũ kĩhũpa ndũra nĩ manyuire na mena ngari ya tua ona mbica nĩ mathiĩ na maigĩro harĩa mbere nĩ ndereba mũndũ wa mbica aracoka aramera atĩrĩ mtu mwenye mmenituma kwake kaniambia ndio anawalipia pizza amesema pizza mnajisimamia hapana maambie ni njoo na kikundi yake kutoka Kimana Loitogito nimemwambia hivyo na akasema mnajisimamia. Sasa nimshujue vile mtanipea 6,000 tumalizane, manake hata printer unaona imepata moto ikasimama kuanja. Ile masini ndio ile newira mama yatu meneke kilio gwe katika ithwari nyingi nturaigwa wina rulimirwa goku oturi nyewo chokia mbica imwe netugo chidada ura ine watu thondekera kalenda nitukuoya otire kindu ta kiu muthembe mbica murari hacio ciothe kwaja ni nyo ona thithe tumuhurie ni mwetirie kwaja mugie tumurumire haria hothe murathi tukamuhura mbica mbica yauma ne yauma na urathi mugia na mucie la esta maduriwa gitunguru ni urikirie kwendia asa ye handu hagia igesai ha nyamuthi mwari na wanjo ntoto na mulume hai mamenyo ya tutu mirongi yala siumeko nesi urire kujura twenduria we yenge ugoto membeja twi hature kana mwena gwatugira guko gwithanga borithi tukwire thiini besa ne siake giitha tha tomoro ndakiuragia wetuma gituma kindu ni iterito ne siake mwesiene kuoma athuri kamwe karaigwa nĩ thimũ iria ĩkĩragwo speaker ũkaria na mwena ũyũ ũngĩ ũyũ ũtarĩ gĩcicio nĩ mbica tumeũrwo ate mbica karĩ x-ray nĩ mũingĩhirie ciũria mũno inyuĩ karĩ x-ray kana ultrasound nĩ mbica mahoro Germany Center mwana na kwalito kidogo ri aramuria tiri bijamo ukigura go icio ciothe ciake njo acha nyura wiye indo ciothe nyura arugamidira niye mwena mbeca cigana etukugireti tondu ari cidada turi etukuotete kuri ici 530 twacangana ni kwihinyaniria ni marakirihirwo mbica mathire common ground mbeca icio iria thona ironeka ume na mundu kihuba kia mbica no maracoka marerwo atiriri mbeca ciao cia gucokio ri ni maciria maigire mundu matatu nginya Kimana
Yes. Athuri kama karamerati. Nju. Amutararu tambitsi bamugeithania. Igithia. Agaithania twithiini wa Sania. Aya na 46. Join company ri. Nimegwituria memories cia ithanga. Ica icio ti nini. Ti nini. Riu marahora mukuikura macia manyane ikinyite 200. Yes. Akamuhuri ni akionete customer sinjaga. Cia kuihuria album. Rwimbo ruthaka muno rwa Tabi King'ori rwetagwo Ebenezer wakameme kayo kamuingi muthenya wa Monday. Yes, Kigosha Monday Kwigangara. Yes, tagwo board ya Gathaya Dennis. Tosa Jengo ni watho ita Monday tariki 25 mweri wa April mwaka wa 2022. Yetio wega mweri uno wahiwa hawe is actually 25th 25. Yes, imekibia sana zaidi. Yes, gatho ni gututhikiriria no gatwandikira SMS kuhitukira 20014 Kameme FM official thini wa Facebook. Asante na guthikiriria kameme kayo kamuingi Onangoni watho ita official pale Facebook ya kwangu, piga like pale. Yani wima sana tuarangagia. Yani nimega twambe tukuririkanie just in case you didn't know. Yes, ati Friday no eroka ni holiday. It's a holiday. So that means the holiday will be very long this weekend. Very long weekend. Yeah, Friday ile degathi and Labor Day is on Sunday. Labor Day ni Sunday. May Day kogwe rogio madogo na Monday ni holiday. Yes. Na kuna thigũkũ ya Ithĩramu. Idul Fitr. Yes. Ni Tuesday. So it's just a long weekend. Oguo rĩu mawĩra marĩa fomo mahingwo Thursday hwainĩ. Yes, magacoka kũhingũrwo Wednesday next week. Yes. Inya mabengi. Thikũ icio nĩ nyingĩ. We have not had such a situation in a long time. Rĩga maũndũ ta mau hĩndĩ ĩno tũrarĩ na kĩng'ũki. Tondũ Friday CS Matiang'i nĩ akĩanĩte holiday nĩ ũndũ wa igongona rĩa kĩbũrũri rĩa gũkĩhoera na kumagaria mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ. Oh yes. Monday kũracoka raituĩka holiday nĩ ũndũ wa Labor Day gũgĩũka Sunday. Kũracoka kwagĩa na thigũkũ ya Ithĩramu Tuesday. It's almost a week of resting. It's almost an entire week. From Thursday all through to Wednesday. Nita wiki ng'ima. Nita kiumia kĩgima. Na mbura nĩ kiurĩte mũndũ ũngĩhanda no ahande. Mũndũ no aikie kĩndũ mũgũnda. Matukũ macio nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ mũngĩnyitana wega ri. Nĩ mũgũcimbanĩra. Ni sheriff wa Hot Point. Ndageithĩka mũno. Yes. Auga ati kiama kimukombithie mbeca nionete hali ya 3.65. Ate? Nionete hali ya 3.65 kiama kimukombere mbeca agure. Hali ya 3.65. Iyo nino new shape. Gwĩcia nino new shape. Ndĩndara ithi ono nguria gacheru wa plus ri. Nĩ kwĩra mũkoiko ũcio nĩ wendaga mbia. Kaĩ hali yange inago nĩ watia. Nyamũ ĩyo twanaga na TX. Mbia icio nĩ nyingĩ. Okay. Age muno engineer Tash. Thank you. Na Bekinimo. Iratu. Bekinimo. Yes. No arendia iratu. Arendia majumu. Andũ nĩ mehumba iratu. Kefa kinyozi wa kũrĩa Mirera na Ivasha. John Magi, Jogona wa Luthuli. Gikonyo wa thoko ya Kayole. Na Aitashi no wamuona. Nimeona yeye. Kũrĩa Gilgil Destiny Electronics Gilgil kũrũrigania na thoko ya irio. Meka meme-inĩ. Thank you muno Carol Patrick arauga atiriri. Ngeithirie my husband mwena wa Atlanta Georgia. Atlanta Georgia. Yes. Only America. That's America. Yani Samina Konako salimika sana.
na mundogo to mochi undaze manena kamochi kadia salimia huyo bazu nimesalimika wazi MC Buru Ebeneza kuma kuri Odhiru muirore wa Sami Dogoto Bella Hill ona Shage Jesse kuma Silver Miss Garage Bypass Ruai Mustafa wa Garariga Jack Kinyozi kuma Sagana ona Githeji wa Mishomoroni ako ndani jadio igere bwatiri muri okosi no cia Ngai turi kumwana wa Ngai ndamurakwiriria haria gwatukie ni gakahingwo mwana Ngai ugo taririkanie Kama tukaidi elibo media esa much experience irogoni mundu rajoria atiriri ati mugo Friday ni thigo kwiriku Friday ni holiday ti thigo holiday ni holiday yani ni CS Matiangi na no kire na wigiririkia ucio wake watho niguo CS wa interior kuheana holiday tondu niguo akorwo na igongona ria kibururi ria mahoya makuhoera mutigaire mugathe mwai wa Kibaki nigetha mathiko make macoke matafanio muthenya wa Saturday kurio thaya absolutely ugo ni harakigire na holiday Friday thank you and waro igewa times tomorrow zona kenya kugeithia korwo haha Limuru Road amekusalimia sana haria ni rugite 3.6 no nao ni gukuringana mwaka ukuringana ya mwaka uriku no either wele tira hizi ndiri na hivi ngari hiyo sio pesa kidogo hapana ndogo ndio hiyo akaanza kumemania na TX wewe wapi hiyo no TX no ya ndithu ruri ndungiringithania na hari ya Kimondo ndithu ruri taru body akwirehera ya mwaka mwega kuma 2015 ri utari nangu irorete mugubanja ndukuona iyo ndiri raithi nyonge ikaikuruka kimiaka no ikuruka rukire kimiaka wethe mundu umihudangirite guku eto hemwa kota ngikimirehe hemwa kari utangikingira poti no usocire riu locally use no gethire tumikangite guku ikioyaine na farasia guku wethe nyamwiru mangite fada wethe ajo kimotho ako haria Kavila Motors Astro Association kana wethe ya Nyota kana Jimmy yes yani na bugus magwe jetera TX theru ati theru ile lugha cia Ngai TX theru nyamu theru yes mukoiko yani ona mundu wa TX raba ikiwa merodi iko na pesa mingi bwana so that car price wise is actually overrated no goro yes unaona yo ngari yo ni ngari njega ngari yo ni ire itio actually gikorwo wina Porsche Cayenne muthige chagire na mundu ena TX ni wa TX ni onekaga wa gwikirirwo makiria it's true rogore jirofa ni tamburetwo ta TX that is true yes ile jirofa kwa ni mwonekaga weigite mu and that is why it is your campaign when you want to read your campaign asa you know the jirofa na masensa mayo ni ukienda jirofa shuhirirwo mwena gori uhoro no they expensive eyo na ngari igitagwo Toyota V8 yes 8 nayo ni ya ndithuru nditigo kiuma riro minya nikumi ya ndithuru and these guys are the better ones are the diesel engines taru TX ya betururi and they do andu makiwa ni uragwo ni hinya Dio makiwa ayona kirima ni thini kiraga namba plate koro ni hinya see what happens
Toyota kila meka tigara engine cia turbo ri ni mageragia kuibaibia gari body na maka make sure bado no maratwana na economy. You know Toyota sells economy. Yes. Fuel economy and maintenance economy. Ruma kila gari ka engine kani na kibodi kinene. And you know petrol engines are naturally not very strong. Rewe ina ya petrol TX ri. Hali kale makare hanyu eta watia. Kia jiro. Nioko eto kwae ukena. Given that, yes, we got TX. The diesel engine is super sport making. Kwaje inyota kalima. Oigwa aba ekale ata muduguiti. Of course, the V8 is which is ZX, ZX, and the other one. You know, it has a powerful engine. The Guardio in the engine, the smallest engine I think is 4,700, 600 cc. It's on the Pro Box, either two. The Pro Box TF15. It's on the Pro Box engine. Is your Pro Box hinya maita mau matatu. Yes. Nakanyamukani ni guru. Kongero basisi. Leo rewi engine ya V8. Nikio higura oko na yara hite ha. Dihana riri itawatia gari eno ege. There is a Toyota iki bode kinene muno na kabone tiwa higura ri ona engine igana borogam ele kweo itagwatia Tiram 4 that Vanguard. It is that kind of car. Which one is that? It's already Kuruga. Mwere na munene. Yes. No, I go up on you on I can do another me on a carol me ha. The small engine. Even the Harrier new shape did the engine. Yes. There's a 2-liter engine. We got to see my engine man is German machines. Yes. And some of them actually have compressed engines. And like you want a Mercedes C180, which is an 1800cc vehicle. Don't give me on now. On a 2-liter IC kawaida. So only compressed na internal turbo. Yes. Waka utiaka ruga. No, isi give to tora wadi. Yo nyamori ina mwili muneneni. Yes. Yo nogwe ite yo. Negwa. Ina nogwe na yori wego maga. You see, that is the reason why the Porsche Canin kana gari chitako Lamborghini oigua nega 6000cc. Yes. And the can't wire engineer lori. Yes. No kaigua ni kindu gito quadro turbo. Yes. It's a Audi. Team Audi. And they are not very easy to maintain. Siada modu bere wedete gari. Nayo. Kerewe no hoti. Yes. Wako maintain. Yes. Tona yangu tia kanyamuri. Itikora gwatene kindu kiigiranaga. Leo kuruga ni uthia okiona ni igiranaga na fani gadi. Ye gutire ya kuingirana. Yetia kindu ni yetia kiayo. Yeah. For now, reketuri kale economy ne. Reketuri kale haju yu taini alia tukuhota. Mundu aigwa na wariiri akagucia reji. Yagi hoita go to a reg. Yes. Very fast car. Yes. Yeah, to a reg. Ne mogwe. Kana no na Audi. Ona Audi ni kule premium yayo. Yita go to A4. Ona choma baba. Premium ya Audi shikora go na. Wata watemuna to witwa ABC. Linus. Hiyo ni premium tu. Audi ni kuma Q5. Ouga meha premium. Series inywere we. Hiyo ni Avensis.
Avensi zikaheo tubete the rings. Audi ne kuma Q5 and of course the Q7. Yes. Eme kuikwira ihora reni. But you want a strong car also, the Fortuner is good. The quite new shape ni dhaka. No yo ni dhaka beno njero. Ine ngono muru. Yidu kindu yothe kiaga kingarama. Urathi haya hega chirwa kura yo ni 6.5. 6.8 ya dithuru ate 6 points ya dithuru 5 point kuma 5 point kuligana mwaka ginya milioni 10 Toyota ni abaki. Okay, riba gimakona ngari iho. These are the very regular shaped Toyota. Ego kamera ngoeri. Mwena na mwena. Dai hoku ISIS. Na ngeli kamini kayo. Getagwo Ipsam. Getagwo Ipsam. Ipsam nene engineer is a 3-letter engine. No, Ipsam. Raum. Raum. Na Raum wakawa kanataka ngehoro bureki. Umurudi kamini. Kaisi. Yeah. Na mazoka mayekile kugurwa harura. Yani kwa badu. Yani kwa badu. Eva kenda na hote. Kenda ina hote wanu. Boroda kamunorwa Jen Muthoni no nyuneri megwe wakameme kayo kamo geto Kwigangara wasa Jen gani watho ita tago bodi chega thai Dennis. Very good afternoon Kegosho Mande no agaidi ni Prince Saimo. Oh, I'm a bowling. Mesalimika sana. Yeni. Au no nyethikiririe. Asante sana. Na Julia tikirito na kenya ko jerete bugaini. Mwana yule akoria githatho. Nimesalimika sana. Manio huko makori toini. Wonderful. Na gathoni wakuni. Riu aroka gare atene. Wega biu na twara wega muno. Kuma thaa 10 nginya thinacara. Oh yes. Ni akumenyera ukoma muthenya ndio wa kuroka. Absolutely. Rwimbo rũrũ rwĩtagwo thiĩ imuge kumagia. Oh yes. Nĩtwo nĩ Shage JM Karikwaya. Wakameme kayo kamũingĩrwo tũkinyeria cihandĩte thaa 10 Thaa maitũ magochomoka nĩ makinyi. Yadi tũngĩkahinga no tũkorwo tũhĩtĩte. Atirio ndonge. That is how Monday may has gone down. Yes. Tusemanie muthenya wa rũciũ same time Kwigangara njĩtagwo bodi chega thaa Dennis. Sasa Jen gani watho ita ake mũthuri T Jojo awerwe haha ambaye tũthomere mohoro. Homoka is loading. Asanta. See you.